tagwa Margaret Wanjiku wa Njenga na muthuri ni hikite na ndina ciana ithathatu na ndina miaka 47 mimi ni Lois Wambui Kimani nimeoreka na niko na miaka 45 na niko na watoto watano. Cancer patients in Africa often endure painful experiences. Dealing with different life changes can be hard emotionally, physically, and financially. Such is the story of two Kenyan women, Margaret Njenga and Lois Kimani, who narrate their painful ordeal after they were diagnosed with cervical cancer. Mami ito 2010, niguwa amenye kiriali na murimo wa cancer. Rira izi tuetiruo airetu wakere, tukiruo toraragwa muno, tondu no tumugaye cancer iyo. Niho ndaturitwa aria guthiaga kurorwo. Ngithie maita mana ngiroragwo na ngirwo he kindu kironeka kuu thiinie ngaheo ndawa nganyua. Ya gatano ri gukianirirwo kuria cigona resort iria cioimire ri cioimire nihoneka kindu na gugituika nituguthii na mbere na kurorwo. Ngitwarwo Nairobi Hospital. Riria ndathire ngirwo ndi murwaru cancer resort ciokari ngiuka ngira muthuri wakwa ri ngirirwo ndi murwaru cancer na ningurutwo nyungu. Kuringana na ũrĩa ndĩronete mami witũ nĩ ũrĩa tũrahũthĩrĩte mbeca nyingĩ rĩ na ruo rĩrĩa ndonire na ruo rĩ agĩcoka akiuma muoyo-inĩ ũyũ rĩ niĩ kaba ndutwo nyũngũ nĩgetha hote gũkũrera kĩ ciana ciakwa ti kuga ndigũkua no nĩ ngũkorwo na maica maingaingĩ. Ndarutaga wĩra kwendia thabuni ngathiaga macukuru ngacaria honda ngaheo honda cia kwendia thabuni ngĩcoka oho ngĩambĩrĩria gũcaria honda ya kerũ ya gũita cioro cia cukuru. Hĩndĩ rĩu rĩrĩa ndamenyekire ndĩ mũrwaru cancer rĩ ndacokire gũcoka kwendia thabuni ũcio rĩngĩ tondũ warĩ wĩra wa gũthiĩ na magũrũ. Mũtumia ũngĩ my friend tondũ nake nĩ arutĩtwo kũu rĩ nĩwe rĩu aheire story ĩyo na akĩngombera 10,000 ngĩthiĩ nacio ngĩbuku. Ng'ombe ĩrĩa nayo ndakamaga nĩgetha nyone mbeca rĩ ngĩmĩendia nĩgetha hote gũthondekwo. Tondũ ndingĩahotire kuona mbeca 30,000 o rĩmwe ndingĩahotaga kũruta wĩra nĩ stress. Aya ciana ciathiaga cukuru ngacoka nyũmba niĩ ngehingĩra ngaikara ũguo ngona ngĩkua ngaigua kũrĩra ciana ciakwa ndacitiga atĩa rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra ndarĩ na thĩna mũno wa ngoro. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba huko Karen na nilikuwa napata mapato ya 6,000 na ilikuwa inanisaidia kutunza watoto. Wakati niliambiwa niko na hiyo kansa, niliendelea tu na hiyo kazi ya nyumba, lakini kulifika mahali nikaremewa. Na nikasikia kansa, ukipata kansa, wewe ni kukufa tu. Nilisikia tu kama sasa nimeisha, nikasikia nimestuka kwa moyo. Marafiki wangu niliwaeleza niko na hiyo kansa, lakini wengi wao walikuwa wananiambia mtu akigonjeka kansa hakai, anakufa tu. Nilikuwa naonelea kama maisha yangu imefika mwisho, kwa sababu sasa watu wamenitoroka na wanaonelea kama wakinikaribia naweza ukisha hiyo nini ugonjwa. Sasa wakanitoa hiyo uterus alafu wakanifanyia radiotherapy. Wakati nilitoka hospitali nikakuja nyumbani, sasa maisha ilikuwa tu ngumu. Mzee ndio alikuwa tu breadwinner wa nyumba na tulikuwa tunasaidiana juu kazi yake alikuwa anaona kitu kidogo na mimi kidogo tukachanganya, sasa ikatutosha. Rĩu rĩrĩa ndaimire thibitarĩ nĩ ndarigagwo kana nĩngũcoka rĩngĩ kwĩrutĩra wĩra ta ũrĩa ndarutaga. Maũndũ magĩkorwo macenjia kagĩa na thĩna wa mbeca, ciana nĩiregatwo cukuru, marageria kũgania maũndũ matiraka atĩ mbeca itiraigana. Tondũ no ũrandwo ũthiĩ thibitarĩ ũgĩre ndawa ingĩ nĩgetha ũtuĩkage wa gũcinywa nĩgetha ũtuĩke wa kũhona. For most cancer survivors like Margaret and Lois, finding a new job or re-entering the job market is a daunting and challenging experience. Merck, More Than a Patient, has empowered Margaret and Lois by igniting their entrepreneurial spirit and has established businesses fit for them. Genete muno muno ni undu wa Merck kundeithia na kundehera ng'ombe
nigetha hote kurera ciana ciakwa ringi kunjikira muoyo ringi kaigua ngenete muno na ngaiga ngai amarathime tondu ngombe no yakwetigitie uthiku ndare ituike ya kugia na mwana ndahota guciarirwo mori ngene ngena ngombe igiri na hote kukama iria ringi hote guthomithia ciana ciakwa na tucoke tutuike ya kunyua na maisha mathi na mbere na nduike wa gukena ngoro metete joy ugwo ni kuga gikeno tondu ni coketie gikeno ringi thini wa mucie na family makaigua makenete jikiritwo hinya ni andu amareta mark nigetha hote guthinambere na rugendo kama kawaida sasa hii kikundi ya mark imenisaidia kabisa juu imenifunguria nduka na hiyo nduka nimeona faida yake inanisaidia kuliza watoto wangu na tunasaidiana tu na bwana yangu naambia watu wa mark waendelee tu hivyo kusaidia wenye wako na hiyo ugonjwa wa kansa juu hiyo ugonjwa wa kansa inakula pesa mingi na sasa wakiingilia kati hiyo mzigo inakuwa nyepesi na warudishia shukurani kabisa juu ametenda mambo mazuri na mambo ya ajabu na Mungu awabariki sana. Mimi niko sawa na nimepona na mimi ni mshindi. Ndiraigwa ndena mudo wina hinya muno wakohota guthinambere na rugendo. Thengio muno Mark, ngai amurathime.